Mwanake ũrĩa ũkoretwo agĩtwara thirikari mahenya na njĩra ya kumbũrania maheni na projects cia rũhuho cia thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo mũgathe William Ruto ahonoka gĩkuũ ciarĩra thutha wa ngari yake kũringwo mwena nĩ ngari ĩngĩ mwena wa Kivwe Embu. Mũraki Mbaco arauga ti ndereba ũrĩa wamũringa auma mũrĩu kuma mwena wa Tharaka Nithi kũrĩa harakoretwo agĩthomithia mũingĩ ũrĩa mbeca cia ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ thirikari ĩno ya President William Ruto. Akenya mwena wa comment section makorirwo makĩandĩka ũũ na Esther Machina akauga, "We thank God for saving his life." Na Kabongo Joseph akauga, "If you cannot beat them, join them." Na Magihe Waithera akauga, "Huyo sio mlevi. Hii Kenya anything is possible. May God protect you." Na Joseph Guru akauga, "This young boy should know whoever he's dealing with, avoid night journeys, kijana." Na Anne Wanjiru akauga, "Akianza kujitayarisha mapema juu utaenda ukiendaga, Mungu akufiche, be very careful, please." Na Henry Karuga akauga, "May God continue protecting Mora as he go out and go back." Na Luciano Watu akauga, "Huyo sio mlevi, ametumwa akumalize." Na Florence Mwema aikorwo aikia ndũmĩrĩri yake na aikorwo akiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũraki Mbaco nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmenyera na njĩra nene mũno. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, niĩ no ngwĩhoe na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ nĩgetha ũgagĩkorwo ũkĩmenyeka ũkĩmenya marĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria.